Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka matanya ma Akenya mbere ya budget igĩthometwo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo nĩ minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi. Na itagũte mahinda nyambie na mũhũri wa biacara hii korwo ũgĩkĩanjia na marĩtwa maku hĩrĩria tu ũkĩanjia na marĩtwa maku inyuĩ mũtanyĩte atĩa mbere ya budget ĩthometwo? Jetagwo James Mungai kana Mungai Fashions kuma Moro Kiplet. Budget ĩno nĩ tũratarajia ĩthomwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ĩbatie ĩikũrũkio tondũ thaa ici already andũ a biacara Moro nĩ mbu tũrauga tondũ rĩu ũrĩa maguta mahaicire magoti makĩongererwo rĩu ũgakora tarĩ niĩ ndĩ mwendia wa nguo customers tiroka kuma kũraihu tarĩ customers cia ũrĩ nguruoni kĩrĩkĩti mauma na kũu matiroka nĩ ũndũ wa kone nĩ ngari fetu nĩ haicie transport nĩ haicie okorwo nĩ kũneana parcel okorwo nĩ kĩndũ kĩa 600 maratio kĩrĩ 200 transport. Rĩu budget ĩno nĩtũrona thirikari nĩ ĩbatie gũithie budget nĩgetha customers cikahota gũka gũtũ promote na indo nyingĩ cigũithio no budget ĩyo ya igũrũ mũno ndĩrona tũkũhinyĩrĩrĩka mũno koguo ĩbatie kũgũithio. Thaa ici biacara ihana atĩa? Thaa ici biacara ti njega na budget ya thomo ĩyo ya igũrũ mbeca icio ciothe nĩ kũmaanisha cigũka tũtaxwo makĩria ma ũguo tũhana. Nĩ ngatho reke njaranĩrie na ũngĩ tu korwo ngĩkuhĩrĩria hihi we matanya maku nĩ marĩkũ mbere ya budget ĩthometwo? Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ mũikari wa Moro kaunti ya Naikuru. Wa mbere njuge budget ĩrĩa ĩrathomwo ũmũthĩ ya 4.8 trillion nĩyo budget ĩrĩa nene mũno kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi na nĩ budget ĩrĩa kũrũgamĩrĩrwo na ĩbandwo nĩ Wanjikũ Mama Mboga na mũndũ wa nduthi hatirĩ mũndũ ũngĩ ũka gũtũteithia. Rĩu no hoye mũno thirikari ĩno ĩho ĩgeria kũrora tondũ already Akenya nĩ gũthira marathira kĩmũhuko na kũrĩa kũngĩ rĩu marathi gũthira zaidi. Rĩu no hoye thirikari ĩno ya William Ruto ĩgeria kũrora mwananchi wa kawaida tondũ nĩ aromĩra mũno na ĩgeria kũrora indo twĩtaga misplaced priorities. Ũrakora ta State House kũraheo mbeca nyingĩ mwena wa afya gũkaheo mbeca nini na State House no mbeca cia cai na mandathi na thibitarĩ nĩ ndawa na cindano irendeka. Rĩu no hoye thirikari ĩrĩa ikũrora ĩgeria kũrora maũndũ marĩa mena bata ta ma thibitarĩ tondũ kũu nĩkuo andũ marabatara mũno. Tarĩu gũkũ Moro kwĩna wana biacara na arĩmi ona arĩmi mageria kũrorwo maũndũ mao nĩguo ona makĩendia waru magagĩthondeka mbeca. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV acio nĩ aikaria gũkũ mwena wa Keep Left Moro na nĩ magĩtarĩria matanya mao magĩkiuga kĩrĩa o mekwenda nĩ matikongererwo mũrigo makĩria budget-inĩ ĩno. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Moro na studio kuma gũkũ Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.